Mwathani agoshwo. Rogama itumambe munyinithie rwimbo rwi haha na Ngai ni akumurathima. Bwana asifiwe sana. Aria maroria nyina wa Muiruri ni uriku ninie. Njitagwo Rev Esther Kabiru na ndungataga na kanitha wa Emmanuel Favored Ministries kura mwena wa Rwaikamuru na mwena uria ungi ngaheo taito ya house girl ya kurora ciana cia Ngai
na getungataga thuthe wa maguta maria ma muthuri wakwa ura niwe my bishop, my spiritual father, na niwe muthuri wakwa na ni ngwenda twarugame kiugo to ni njui ni ekwaria. Tumuhurire ruhi rwega. Amen, amen. Etagwo Jeremia Kabiru Mwangi. Ndebere yanyu ni ndiracokeria Ngai ngatho na all protocols observed. Ngamucokeria ngatho muri inyuothe na ngera Ngai amurathime muno. Ona Karangu ni undu ndanyihire muno nginya ngirira riria twaragia na kinyua nawe ndiura mwanyitithanirie thimu cio ciothe ire ithatu ndaiguaga ukiaria na nituraria na kinyua na ndirakwariria. Ucio ni undu reito uyu ria gwathiaga toru ndaiguaga inyuothe mukiaria na ni no ndiraria na ngenyiha muno makiria. Ngai wa muoyo aromurathima. Karangu ni njui tungirwo nginya tukurihe tutingihota. Ona korwo rari wa guthura Emmanuel ringi ndingironekete no tondu tungata uyu niguo Ngai akuhete nikio Ngai aragwikirire burden ya kundu guku. Ngai akurathime muno. Ngai arathime kinyua wa iratu ni atumire tukamenyana na akindehera we mwathani agocwo muno. Njokie ngatho muno ni aria othe mokite ni tondu wa kuhurukia mwana uyu witu turendete na ne mwana uria turarorete muno makiria na ciugo cia kanua itingigana kumwira ni thengio no Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega. Oro wegie mwana utore chairman wa mwana witu ugire ndira twokire kumagira guku gwa Kangethe mareho inoro. Chairman niwe wa munyitiri oguo ona ungithi video-ini ni wonaga munyitete na ka bishop rira twagerire ciana icio arorire Muiruri akirira maithori akejera Reverend twatumwo guku ni tondu wa kana gaka. Ogwo ngoro citu cia kaiyukirie from the day one iria twakarutire guku na njokie ngatho ni andu aitura riri matongoretio ni chief tondu na ndingithikana ni kutwathire gukuruta no gituhuthiria maundu chief wa itura riri ni ucio. Ngai akurathime muno. Mutumia wetagwa wa Karea ni urabangaga mibango ya guku. Ngai wa muoyo arokurathima wa Karea witu ni aramirwo nginya ni kwaria haha niwe turaragia na thimu na nginya tuoya ciana mamekire cua ni matufuata nginya ni kutwamatwara. So Ngai amurathime muno na andu akwa thia media makdi. Ngai akurathime uratiririe mucemanio munene ni tondu tu wa Emmanuel. Ngai arogwika wega mwathani agocwo muno. Murore ni tuthiete nake gathabari kuma ria twamurutire guku na ni muraririkana tukigera thibitari na tukio document cia mwana uyu na tugithie Ngai agituhingurira mirango ya mata through mutumia wetagwo Penina Chepkurui agituonia njira ya mata. Muiruri turamutwaraga Mata Hospital. Penina, simama ufanyie watu hivi. Amen. Tumpigie makofi mazuri.